Nĩ ngenagira Ngai tondu anyona ndonaga mundu rume Ngai andoronaga mwana wake ate hindi ona werwo ndangirira mundu rume Ngai onire mwana wake na akĩnjugurĩkĩra nĩguo ndathire he mũthuri ũcio wahete wĩra wa studio ngĩmũhe mathĩna makwa akĩhe kanyũmba karĩ ho ka mbarathi gakomagwo nĩ mbarathi ndambire kũhata nyeki na kĩrĩa ya mbarathi you know ngĩikara kũu for long and then ngĩona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũragarũrũka tondũ ndioĩ kũhũra nyĩmbo na arĩa mokaga nĩ magĩkoraga kina Gitonga you know they were perfect, they were doing it so good ngĩtirwo wĩra wa kũhũra keyboard handũ kanitha-inĩ Nyahururu ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ngĩrĩhwo mĩeri ĩrĩ ndarĩagwo ngiri 6 mweri wa gatatũ rĩ yambia kuona nĩ mambia kũrenga baza ngona nĩ iranyiha irathiĩ nyihĩte arĩa mũico makĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrutiko you know ngĩgĩa na kaũndũ gatumire ndingĩakorirwo kuo one Sunday ngĩta a friend okay anyitĩrĩre kama kĩigua kumbe no ahũre arabu rĩu akĩmoria atĩrĩrĩ we ũngĩtũhũragĩra rĩ ũngĩtũrĩhia mbia cigana agĩbecũra mbeciria ndarĩhagia rĩ akĩrĩhia nuthu ngĩcoka ngĩrwo tũtikũhota gũkũhold anymore rĩu no tũkũrelease ndacoka Nyeri ndingĩacokire kanyũmba ka mbarathi tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio ndendaga kũnyona tondũ augire ndathire na matharau na nĩma ndiathiĩte na matharau no arenda mũtũrĩre wa nginyĩtie mũico na nĩ ndabataraga you know I needed a change ndambirie gũkomaga kanitha balcony-inĩ andũ mathiĩ othe ngathiĩ kanitha ngakoma na nĩ ndakarire kanitha we tondũ nginya mũ bishop wakwa okaga rũcinĩ akangora mahoya you know nĩ ngĩũkĩrire rĩu ndirenda andũ makĩngore toro kanitha rĩu mũ bishop wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ brother na mũhoi tondũ ndakĩnjagaga rĩu katarĩ weciria nĩ kũhoya ĩtikũrĩra kanitha na tondũ nĩ ndati kũrĩa ndarĩ nĩ matigĩtwo na kabaranji gakwa rĩ makĩnjĩra nĩ makũndehera makĩndehagĩra tũrĩrĩ twakwa na rĩu kabaranji kau nĩko ndarĩ ndeherwo karĩ ka kĩndũ ngiri 6 nĩgetha ndareherwo ngombore kanyũmba rĩu ndĩikarie ndĩo nyũmba ciakĩrĩ raithi mũthuri ũcio rĩrĩa okire agĩũka na tũindo twakwa tondũ arĩ kĩrĩ na tũkari ngiri 6 ndetereire rĩ andeire 800 ona ngamatiarĩ 8 we marĩ 4 ngĩreherwo kĩratathi kĩiganaga kũrema kĩandĩkĩtwo handũ ndakombire na nĩwe wajirĩte atĩrĩrĩ ũgĩkabatara kĩndũ rĩ oyaga harĩa 400 ngĩkatia namo ndambire gũthiĩ kũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ ngiuga atĩrĩrĩ ngiuga reke okorwo nĩ kũhũrwo nĩ reke hũrwo ndĩmũhũnu but I told God I'm still not quitting I'm moving on na you know Ngai arĩ o njĩra ciake no ndonire tũbeca ũguo ngandendirie gathimũ karĩ ho ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũmba but life was not easy and in the midst of all that nĩguo ndainĩire Ngai kĩhoti yes Ngai kĩhoti rĩu nĩruo rwatũma rĩu nĩruo rwatũmire ndĩ at least kanyama njikarĩte thĩ handũ na ti kũgũrĩrwo maisha makuoya rĩu hĩndĩ ĩyo waina Ngai kĩhoti rĩ mĩrango nawe ya gũthiĩ nja wa bũrũri yahingũka atĩa ndekire ũguo gũtuĩka full time producer ndaugire atĩrĩrĩ niĩ rĩ no nyende gũthiĩ America tondũ nĩ gwathiagwo nĩ andũ angĩ no niĩ ndioĩ procedure no ngiuga atĩrĩrĩ ndirĩ mũndũ ona ũmwe sorry ngiuga ndirĩ mũndũ ngwetha atĩ ndĩmwĩre ani connect gweterera Ngai ani connect na ndaikarire kuma ũini-inĩ wakwa ndaikarire mĩaka kĩndũ 5 nĩguo ndagĩire na first invitation ya America ndambire gũthiĩ UK na maũndũ macio ndionaga makĩhotekeka tondũ rĩu niĩ harĩa ndathiĩte hanene mũno nĩ Kayole Kayole rĩu rĩ tũkĩmĩte United States of Kayole Kayole UK yes na rĩrĩa ndaiguire nĩ ndetwo you know my mother hĩndĩ ĩrĩa arwarire rĩ I served my mother for 8 months arĩ na cancer na hĩndĩ ĩyo rĩ arĩa tũcianĩirwo nao aingĩ makĩnjũrĩra you know koguo ndakoretwo na burden ĩyo ndĩika no ngiuga as long as is my mother she deserved the best na ngĩmũserve mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire no hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie gũserve my mom na twamũthika
ndaninire mieri eri I had 2 invitations at the same time. Gitwa America, gitwa UK. Muthenya ungi gitwa America. Riu ndoragia atiriri, nyambe thiko. Riu tondu andu a UK nao ni manjira ni tukugethera nginya visa, turenda uke. Riu ngiamba kwamba guthie ku nderetherwo visa. Na I thank God for Victor. Victor Benson niwe wajitire UK tondu ni atumire ndiyitikie. He's my good friend. Victor is a good person. Na ni matohoste kuguo na mutimia wake. They are good people. Yes. Na ritara mbere kuingira ndarikagwo atiriri andu mathiaga atia kuu. Na itheti ku ndakiri na ngehunjia Ngai muno kuu. Ndiu taru kundu tarandani ri. Riu mundu uciarirwo kundu witagwo Muriru ri. Riu ta compare ru Muriru na Randani. Itheki utitage kuona toro. Riu atiru ni king'ori atwaritwa kaine Randani. Nyi nderaga Ngai ona ingiaga mucara. We wi Ngai. Kuma nja kuo kwenyewe ni kuigana. Ati ni nie thiete Randani. Mwendaga ati ongi. Kundu itangiarotire ati ni ngakinya. Ati kurota ona mbica te yo no ona ni ngiokire nginya hakiri-ini. Orare mone kwihunia no Randani ukwaria ndeto ciaku. Oragathani yakuria. No Randani. So magikuhost riu makuhagira visa na fare ya guthie niyo barakita. Fare ni ndeetheire. No nigukira twabangitana na Victor. But I thank God. Ni undu uria one impressire muno ni kumenya no thie. Kumbe no thie. Kumbe no nyingire ndege. Kumbe no nyumagario ni andu aitu. Maginye airport macoke manjire bye. Kumbe undu cio no uhanike. Ngikora kuo. So ugikinya airport wona gatari still tari okurota. Ndeto icio ri ndwiru ona corona na anxiety. Urari gwatiri maundu macio mahanikaga atia tuguthia atia riu ndege-ini ri mundu no ume hau njoteriwa kana we ho selfie andu acio ri oikia Facebook maitaga mai maidoku riu maundu ta macio but I thank God we serve a mighty God niyo no korwo ari muini wainirita wanyu ikiati onokorwo gutire kwerirwo muoyo kwa Ngai ndiroima kabakuo kafakwa Ngai na ku ndikoima ona ngijira thie ndingithie ngimwira sitoki kwako ona ngirira thina kuo kabakuo kabanjikare oku ndiaririire thina miaka yo yothe weru wa miaka 10 yes I'm not ready to give up. So you journey ya guthie UK ukuma kurore US kana gwamba gucokana guko ndacokire gicokana guko nginina kindu mieri 3 ngiambia kwa apply visa ya America ndikana hende wathie tukarigo ngori ndari guko ndathie reke ngwire ndathie ri no iko hara ndakwire ndagraduate hari ugo ndagraduate ira class 4 ndathie America ri basi no nginya mureca mania ona ndiukite riu embassy-ini no ni hari handu ndekire atiriri ndathie embassy ri ndathire hindio ndina andu hau turahoya nao ngairika kia maheo visa no ndathie ngeimwo ngirwo try again nderwo ngerie ringi ri ngikua ngoro muno no ndoima ri mutimio kiwetagwo Purity akihurira thimu ehe kaundu anjuragia ngimwira tungimucokeria gicoka kimwira atiri ni ona nyumite embassy nikuo nguthiete gwetha visa na ni ndaimo akijira ithinyu wetinyu mutakiaragia akijira ukaobici yakwa ngwira guthiaga akijita ngibanga muthenya ngithie akindara akicoka akindeithia gwetha indo iria itari na akindeithia na akindara na akijethera andu mawe naruta wira embassy makindara na makijethera indo no giteithika muthenya uyu asin macoko makibukira interview igi after 2 weeks ndimukawa haru ndakomete ndo no nginya ngakirokire embassy teneri ngira Ngai ni ndirete Ngai ndirahoya mangi ndikuhoya tondu ndakihoete mbere na ngeimo koguo ti mahoya mangituma athie ni mega mahoya ni mega muno ni they unlock na tukuga ati hindira wahoya Ngai agagwika undu ati undu ucio ndugekika because in his own light time he makes all things good. Leu ri ndi mukawa-ini rucini itanathie ri ngituria maru hau rire-ini ni ndirikanaga hindi ndeteirwo mugithi fulani wa mundu ungi na kuugo gwitu o hindi yo taru uguo hwaini wo muthi ngithie rucio ri kwariri no ndeteirwo mugithi
itana kinya de Nairobi ngihuriro thimu ni mundu akinjitira mugithi na ni ndinauga mugithi ni muru no ni na thiri giranga ya mundu cio njitira ri ndariagwo ngiri 40 na nida ikwandira fatara besha no kimwira atiriri ca ndingihota ngimwira ndingihota na akinjira atiriri kai mukingori we mundu mukigu ngiri 40 koina nyimbo igiri ngimwira icio ciatumire nyende gukua no ndi akimwirire ndagwira na ngoro hindi no rudathie interview ri yagondo wa kwira Ngai no Ngai akindirikania ciugo igiri ngimwira atiriri he mundu thiini wa Bible mandiko maugaga atierire Jesu atiriri Jesu korwo no wende no uhote ungienda tu kuhonia no uhote kuhonia mundu ucio ndari kwigumira gumeire Ngai akindirikania verse iyo ngimwira Ngai ungienda no thie ungienda tu ndire na document onde mwe gutiri ati certificate ndakoro ndari nayo tigara receipt cia kanju kanyumba kangeje kagira biacara ndakuite ciothe gatiga nduka itari maro wira witikiete icio ni guteithia gacoka wenga githondekerwo tu evidence ati ni evidence igu compile documents ati ndigitonga ndaregister ginya kambuni itakoragwo kuo ndimonio na nie thire church no riu ri ndi hau uguo ri sorry mundu ria wathondekagira marwa ri ni athondekeire akinjira maya ri wetitwo na muri invitation eteno yaku ri si powerful ntuguthondeke ngi kiandikwo ni kionania ati nie ni ndirabatarania urgently undu ria ndirathi gwika guti mundu ungi ungiga riu ndina marwa ndi gituria maru hau uguo rithiini wa mukawa ngira Ngai korwo no wenderi no uhote gicoka ngiririkana uria ndaregire guthie wira ndetitwo ngira Ngai atiriri Ngai angikorwo ni nda sacrifice ni undu wa ritwa riaku rita riri rimwe turi sacrifice for me na ngikorwo no wende no uhote ni Ngai augire atia ni ndenda ni ndenda nieri kithie basi ndathie basiri ndina marwa maria matari na power but original from US na magi mena power giuga atiriri gira Ngai Daniel na marwa maya mena power maya edited the America ngauga ni tondu ndathondekeirwo marwa mwathani nguneana maya matari na power tondu we niwe wikiraga marwa power nigetha riri ngauga ati Ngai niwe watumire ngaingira ibururi ucio na niwe waheithirie visa niwe ndathie ndakorire muthungu ria wanyimete visa ri nowe wina maundu makwa ngimenya ni kwahitana akinjira Charles hindi yo ri githungu gitiari very many na hari mundu wanjirite atiriri githungu kingiingiha muno ri mundu ugaga yes of course yeah definitely yes riu ri na ngirwo yes na no itikaikara haraihu riu muthungu ri akinjira atiriri ndigukå icio kesi ino yaku reke ngunengere office ongi nengera office ongi office akiambia kuhunga mahuri akihunga riu ni kuri kindu ga chance akaria ngari gwauga ati ngamwira yes akajuria what ngamenya no ngamwira no riu tondu kiugo yes kana no nginya hariko na kimugiko wake kiugo yes kana no riu maundu mangi matinda magikumakia ati anga ndingithie tondu anga ndiathomire nie ndathire na yes na no tondu Ngai akiuga ni ni na ndathire ngiurio ciuria ria mwico ri ona document ingi ndethete ri ndethete ingi ciana guku kianda ndiatirio koguo na kiria nginya uriga ugana totari ati nikio tangituika ona gitirabatarania sometimes I tell people ati even what you fear it never exists ginya kiria witigiraga gitikoragwo ho ate Ngai nionete thabari ya US ona utari muciare na ni ndirikanaga to ni heaga story maitu ajiaro ndacio ndo wa 10 mutimia wari ho igita my auntie niereka kuhuruka I'm sorry for that oriria atiriri erira mathia atiriri hindio mathia rinda yakwa kai nyina mwangi wa giciara tambia no kumbe ni ndiretwo mbia ithe mbia irinda ya nyina Ngai ararora we arona mbia
no Ngai arona ndungata na njira kwa ati ndarwarire murimo wa gutunĩha mwĩrĩ ndĩ mũnini ngĩkoma ngĩkorwo ndĩ incubator for 7 years nginya ndagĩtarĩ magĩta mathĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ mwana tũtingĩhota kũmũhũrĩne mo atakufa but in the midst of that God came ũmũthĩ ndiakuire no I live because nĩnjũĩ mũngũri emwe ucio watumire njae gukwira nda ya maitu ucio watumire njae gukwira incubator-ini ucio watumire dauma incubator ndambia gukura ri ngirwara murimu utahonaga wa kurio ni nda ngitwarwo thibitari nginya cia miceni ngitwarwo nginya kuri athungu na matiahonirie ukihona ogwo mwene Ngai uria ungeretie ikiro ndanona gikuona maitho no ngauma niĩ nĩ njũĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia nĩ njũĩ mũngũri nĩ atũraga muoyo na niĩ ngũtũra mĩaka mĩingĩ mũno mũno na ndigũtũra nĩgetha njĩkage ũndũ ũngĩ nganage mawĩko ma Ngai ũrĩa wahonokirie ũrĩa ũtũmaga harĩ mũini wainire atĩrĩrĩ gĩkuũ tigwo twĩtigĩra gĩtwĩtigĩraga ĩndĩ gĩoka kĩona tha cia Ngai iria ciĩ mbere itũ gĩkahotwo nĩcio gĩgatweherera. Many other times Mungu ametuokoa nginya na maundu mangĩ tutoi ureciria ati tondu ni uri ana ukanywa ati riu ni tondu ni urutaga wira katari Ngai ukuheaga gya kuria na gya kunywa na nikio nie taru andu mona rigi ati gutinda ukiuga ati Ngai niwe uheaga gya kunywa it's like nothing to thank God for. That is something that I thank God for. Kuria na kunywa wacha ni kwambie ugenda kumenya irio ni kuga atia sie turuka na tha ici people are losing life no ni mai maria maranywa mai magiko utongoria munene ni tuciririko tunini nginya mo magiko gutire undu uri ho ni atiriri thank God chokerie Ngai ngatho even for the small things hindi ria andu metereire ati Ngai ageka maundu manene nigetha macokie ngatho nie I am there to thank God even for the most small things he has done for me. Kwihuba ni ndano hatai t-shirt-ini ngehumba thuti ndahetwo hau na ni thuti ndaheirwo ngicoka ngimihura na mai reke ngwire githuti kiki kiari ho kiala githuti ndona mbuya to mahandu ona tio au Ngai ndagiukite Ngai au ni after hau Ngai riu ni okite riu ri ngiheo githuti hau ni mundu ndahonoka riu ni ri githuti giki kihura na mai ni gikurungika na bathi alafu kiranunga kuguma gicoka ngiringa t-shirt ya ici t-shirt cia kora ngiringa tai agikorwo ni ni ndehumbaga ogwo ri na riu umuthi ni ndehumbaga na ngona ni cia twarana ri kai twendaga ati ongi ithe tutiratungatira Ngai we hinya so cokeria Ngai ngatho ni nginya tumaundu tu tunini akite. Hey, ucio ni Charles King'ori uria riu turoiga ni producer gata ya Ngai muini wega tuto Kenya US na UK na mabũrũri maria mangi o producer na gudi ndi gukiuhutia muno full time producer umuthi ni unahotera kutira ini ingi nyimbo ni ndutire andu aingi nyimbo ciaku niwe wihuragira how mandiko moigaga kiho kia mundu gatoma arugame kana arianira na nene na nikiuga ka mutua mundu thutha ukorwo ndiagire no Ngai wa githomo na maundu macio mangi mothe ngiambia ndi kanitha-ini hindi yo ndari kanitha-ini nigo ndambirie kulan guthaka vyombo for those 7 years ndathakaga vyombo kanitha-ini koguo ngithie studio ni ndoe guthaka vyombo so I've learned that na through kukorwo ati ona rĩrĩa itari na customers ingihurira nyimbo nie ndahura ciakwa koguo da buildre kitu gitagwo experience na nyimbo ciakwa ona kuhe andu riri confidence confidence to nimegũkũria nyimbo ciaku no guthakiire no guthakiire yo no ngioka studio yakwa gutire mundu ugate ngukwira thihurirwo ni uria I do that myself na indo iria ndonaga ngarigwo irutaga wira atia ita computer icio ni cirutaga wira nacio software ta icio ndi ndetikira gutigwo thutha tondu ona nie ni njui I'm somebody in the eyes of God yes koguo ri ni ndutaga wira wa studio aba producer
tondu mandiko maugaga ati Daudi ari mwanake wa wekaga more than one thing. To nginya wike undu uria ati wathomeire. To nginya wike undu uria ati riu ngiagekire uria wathomeire ri. Riu ingekire ati atwanga gukienjera andu kiria cioro. Githomo giakwa giaginyitie hau. Na umuthi uroneka wina taranda nyingi. Ni nyingi na no Ngai atangiagire guthundura tondu ndwathomire. Yeah. So gutire mundu tangithi hanene. Ni njiraga andu haria hanene ungithi ni haria ungiona. Yes. Jikana ndwitikitie ta kiugo mwigi wa Njoroge igire haha. Oigire ati ni etikitie korwo ni hindi Bible irandikwo ndangiaga ho. Mundu gwitu Habakuku erire Ngai atiriri ni njiguite na ni thomete uhoro waku no atiriri Ngai icio ikire ngano icio ni ngano riu ndirahoya atiriri Ngai rurumukia mawiko macio matuko-ine makwa riu ndiratura muoyo matuko makwa matanathira. Habakuku ndandikirwo mandiko-ine tondu wa kindu kingi ni tondu ni erire Ngai icio ciohoro wa Jakubu no ria waringiria andu iria-ine. To me they are stories. I want to feel you. Unifanyie hayo matendo uliyafanya. So uria kuri ni atiriri tutiguturona Ngai atuga Ngai anga wake umuthi unjungi uria ni atiriri Bible iyo thomagwo tu ingituika riu iyo tutigucoka guthoma ri ni gukwandikwo ingiri we no wikoreho no ofisha handu. I wish that nitaishi maisha ya kuamini Mungu. Maisha maria ndurite makwihoka Ngai. Riu ni ndakuru ingiacokire gwitu gutiare mwihoko. You know, my mother ndari kindu, baba ni akurire, my brother erwa thomithia ugire atiriri ni ndina ciana cia kuigana. Ni ndikwenda mirigo. I was a burden. I was a burden even to my own family. Riu ingiacokire nako. God was my only option. God was my only option. Ati ni nija ya githungu. Eto tarunda kuria jano uthire waria githungu. Wega. Na riu guku umire na yes na no. Na no. Okay, ngwire. Ataru guo ndathi ndoririo atiriri. Sa, ndege-ini. What can I serve you? Udoro wambire kumakia ni no njitwo sa. Ni. Riu ni ri. Menu wathoma gwi kindu nginyita. Muhinde wariaga ngoko hau ni ndamerire waria matumbe hau ndamerire atiriri. Give me the mother of this is okay. What do you mean the mother? Ngoko. Kayona ngumenya. Ngoko itagwo atia? Mother of eggs. Ini. Ngiorio what? Ngimwira the mother. Riu riria ndajuririe ngimwira hen. Ukiririkana uri mwe. Itagwo hen. No nditagwo nginya hen nginya ndaramenya ni ndu iyo. No ria mwisho akinjuria chicken. Ngimwira yes. Kigo wakigwa handu. Kidera. Tondu ndamenyire kuu ngiona mukimo. Gima. Kana ngima kana ati anga shemusha. Riu maundu macio tigane namo. So what do you miss today? Riria murari kana riria urariria Ngai ri. Rimwe ninye ndakumenya andu aya Ngai akinyitie hau mamwiraga ati mahoya-ini tukihoyage tao. Ati tacokera. Ni uraria na Ngai ri. Riria wikeheri-ini ukirariria na Ngai ri. Umwiraga atia? Nie ndimwiraga atiriri. Ngai ni unginyetie haha unginyetie. Na muno muno hoyaga Ngai ahe matuko maingi ma gutura muoyo. Ajehererie ndwari na mirimu. Ndure tu muoyo. Tondu ni anjiririe ni akahe muoyo na ni matuko maria gutura muoyo. Soon and very soon ni njui Ngai ni akuhe grace ya kuambia ministry. Hata kama haitakuwa ni kanisa lazima nitahubiri. Hata kama ni kwenda nitaenda kuhubiri. Tondu ugu nigu ni Ngai ajitite njike. Hoyaga Ngai ahe hinya na njeruhirie hinya na ndikanage kumucokeria ngatho ni nginya tumaundu turia tunini ekite. Yeah. Charles King'ori. Ni ndaga ciugo
ndomerire nyingi iria nyamukirite guku ginya YouTube na ndamenya tumitambo ni turika tukirehaga wasi hanini but tutigia guthie na mbere ni ndo wa mitambo no tuguthie na mbere tondo YouTube tu live na gutire kindu tano ona ki oni njino guko ngikuhe time ingi ni ndo wa aya hihi makigena thina gutunyita no riu ni ndiramenya megukora na bahati muno tondo YouTube no tondo maguthie YouTube exactly nikio njagire kurenga ona da notice mitambo ina issue ni tondu hari mundu ugubataire kiugo kiu na ngoma ni muru tondu ngoma ndekwendaga he mundu wiho hiyo twahotire guthoma otuirio blame muciari akiraga muciari oka Nairobi undu wa gusucceed akoiga na ni mami ni muthea wakwa wanyuire muthea wakwa arigire guthomithia taririe mundu ucio muciari waku ndai na mahitio na mamwekire onokorwo ni mbeca kianyuire njohi ni tondu Ngai ni ari njira ya riumiriro mundu gwitwo Mordekai erire Esther hindi ya Ngai aheire kana Esther hikire na muthamaki amwirire atiriri aigwa ati Hamani ni abangite kuraga kunina Ayahudi amwirire no gukorwo Ngai akoigire hani undu wa ihinda tariri no utuhonokie kana twaririe tuhonoke no na waga gutuhonokia ri twina njira ingi ya riumiriro kwenda kuga atiriri onokorwo muciari waku ndahotire gukuhe kirio ngiendire kana ni afirire hari afirire Ngai ni ari njira ya riumiriro koguo ndukama blame ni tondu wi guoko-ini kwega wi safe hari ori we wihoke Ngai akorwo ni ndatwikire kindu guti mutangitwika kindu andu in fact ina digwiciria ni andu ingi moyo horo wigi mathoma maku ona ni njui andu ni kumaka mamaka especially mundu uri hiyo tahotire guthoma ni njui ni atukanirwo atuire brimite ni ona yani ugu ingiiga tuhe Ngai we wa no we watwira twanarikania akirikania na Ngai wathi na wamwite akuririkanie no akuririkania na njira ya watigitie tuhani gukua owe mwe wako ndakwira ugu korwo wa mitekire na ignorance wone tario accident ya kawaida uthie na mbere na gweka uguo umuthi tutingikuwe umuthi mutinge njoi umuthi oingire okirine na nikio ndainire kiuga ati ti ati ni ndingiakwire tene ona ti kuga ndingire okirine maya murona ni muimirira matha meaning we wira muiganu ati Ngai ni ekaga de wira muiganu ati we wira we advertisement ya wira that is true ndiko rigithie ribono wa Ngai kihoti na hi mahinde na maumirira tukirigiria na mongori na gutwika still Jehova hinduka ndiwe rwimbo ru niki kiathiaga na mbere ndirwendete muno and every time ndaigua hihi ngoro yakwa ithi niruthikiriria ni njigua he undu wa cenjia niguo what was the experience behind that song rwa hinduka ni maundu meho ndageragira but handu Bible gatiriri Jehova akirite gukira kis na hindi iyo Isiraeli ri mari hatikaini mahinyiriirio mandiko makoiga atiriri ati nake Jehova ri akihinduka kuhinduka ni ta kwarahuka ta mundu uma toro na ndakumenyaga what is happening akihinduka arora mwena worio ri akiaga mundu ngimuteithia arora mwena wa muthori gutiri mundu ngiamuteithirie mandiko makoiga ati akihinduka akihura thu cia Isiraeli akimatindika ginya akimatua kimene kia ginya tene na tene Ngai ri ngeciria horo wa Ngai kuhinduka ngiona kuhinduka ri tikuo kwarahuka undu ucio ni ta mundu mandiko mauga ati o harahukire ta mundu kana ta mundu murefi akomete akahinduka ori mwakarahuka ori mwe ngira Ngai hinduka tu na ciotho cito itweherere ndio ngwiciria ni ndarusite andu aingi thiina wa family ona arata ngiuga atiriri mirimo na ndwari ciuragite andu aingi Ngai na ni aku kautange tukumira tukanirie so kuhinduka kuu uguo ri ni gutumaga Ngai aiguire andu akela tondu akorire haiya ni ciana ciakwa irahurwo uguo akihinduka akibarwirira ginya thu ciao agihitua kimene ikimeneka ginya tene na tene wow tuligithiri njimbo icio inya hi hari ukuhota kuhute njui mumero ni rathi uguo kareheto icio dina kahoma hari gukihota no muno haha muico ha kurekereria the brand new song rubure ndere hoka Ngai ni aruhete already favor amen aha ndoka kuri we Ngai he kahoma ndoka kuri we Ngai wakwa tondu wendu wana mundu no kujigwa wona ndarira
ndiraturaga ndi mukuo ngabutha na ngariganira tondu riria ndari mbara-ini ndiari na wa kundwirira ni njui munguria turago muoyo muhei ngoro ino yakwa thayu ucio tu laga mindi na mindi mudori na ningi muderi. Wow. Yes. Maumirira matha Jehova hinduka ni mwicenje mbere Jehova ndumba iga mwihoko waria thuthiku igwa iyoya riakwa ngigukaira ururumukie mawiko maku riu ndi muoyo matuko makwa matana githiririkira tiate nie ndingiakuire tene ona tikuga ndingiriukiri maya no moimirira matha rucini nimenyaga ti tha tikuga ndingikoma na ndiukire maya no moimirira matha. Wow. Yes, ona kahoma karehe thina. Yes. Ndirehoka riu tunguthie tukinyie hau. Rĩngĩ no ngũgĩa na mweke ũngĩ wa gwĩta nĩ ũndũ itũmi tũtangĩhota gwĩthema ciumanĩte na mĩtambo ĩno ĩthondeketwo na moko ma andũ na rĩu nĩ kĩrehire warĩ mwari but all the same no tũkũgĩa na kamweke ũguo ndagwĩta please no go nĩngĩkwĩra next Monday itakuja tondũ ngoma nĩ ekwendaga kwĩgocithia no nake Ngai no tũhũthagĩra njĩra nyingĩ mũno iria we atũheaga na agatuonia nĩgetha hihi ngoro yumwo na gũkwĩrora gũkũ YouTube yanyitwo nĩ ũndũ ũcio wa kũigua story yaku na oima thimu ndio na ndũmĩrĩri na mawĩra maingĩ mũno ndĩratũmĩrwo gũkũ nginya mũndũ agakinyire class 3 mũndũ ũcio nĩ agĩa na hinya nĩguo twamũmĩrĩria kũigana. Amen. No nyende ũheane namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 33 02 40 0720 33 02 40 Ucokera rĩngĩ 0720 330240. All right. Yes. Kigo kia mwisho kĩrĩa ũngĩenda kũgayana na mũno mũndũ ũrĩa ratwĩrorera. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ndũkanakue ngoro ona kũngĩritũha atĩa nĩ twĩna mũtũrũĩrĩri na mũtũteteri na reke Ngai akorwo arĩ mũraini waku wa mbere mũcokerie ngatho nginya nĩ tũmaũndũ tũratũnini ona marĩa manene ekĩte na nĩ ndakena mũno gũcokeria ngatho Mr. Barozi tondũ wa kũnjĩta gũkũ God bless you ona Wambui wa mũtu wa Mbui wa Jehia na my sister wetagwo wa Karura wa Nyũtũ Mungu awabariki sana ona mafans makwa na nĩ aingĩ ndigĩhota kũmagweta no Shiro rĩ ingĩriganĩrwo nĩwe Mungu akubariki Shiro kaire tugetagwo Ruth pia amekuwa makoria wa ithaka agitagia nyĩmbo ciaku mũno ndĩmoĩ ingĩthaka nĩ nyonaga ma respond na ihenya mũno there are so many there are aingĩ mũno ona nĩ ona Rusi he madam wetagwo Rusi akoragwo harĩa Umoja Mungu akubariki na najua anasikiza na ngwĩhoka nĩ tũgũcokera nyamũ ĩno I believe nĩ tũgwĩka guo nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩmĩtambo njũĩ nĩ raika rekirekagia na nĩ njũĩ party ĩrĩa nene ĩrĩa matanaigua no nyende thaici mathie YouTube but all the same hopefully next week tukamĩcokera for the purpose ya andũ arĩa aingĩ hihi maĩkorwo mame-miss no problem no maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega. That is true. Yes. Always I'm grateful. Ngai arathime Kĩgoco FM. Amen. Asante sana. Nĩ tũrĩ nyĩmbo ciaku na support ya Kĩgoco menyere 100%. Amen. Nĩ njũĩ very soon and soon kwa tukĩingira kũrĩa Nyeri I still believe very soon nĩ tũraingĩra kuo. Karibuni sana. Nĩ tũrabatara kũmũigua Nyeri sababu pia sisi tunapenda Kĩgoco. Okay. Yeah. All right. Thank you so much. God bless you. Amen. All right. Amen.